thutha wa gukorwo na ngucanio cia utongoria bururi-ini o hindi kwina ithurano Ngabana gatagati ga bururi marenda gatiba icenjio niguo mundu wothe wi bururi uyu eigwe e thirikari-ini no makatiba ithondekwo ringi tondu andu mangihota kuigua ati ithuothe twi thiini wa thirikari na icio ciothe niagaga no wega na icio nyingi itwarwo thiini wa counties with respect to that a particular undertaking of making a contribution to the amendments of the constitution which we believe are necessary Oho Ngabana othe a gatagati wa bururi thiini wa gikundi kia uthii wa nambere wa gicigo giki ni mareganite na mierio iria ikoretwo ho ati gutiri na uthii wa nambere gicigo kiu ndo tugithie twarie na muthamaki ugie ni nguguteithia haha na hana nana na uthii kwanira ndi tutaicio andu itu ni magiune ku ona gwikinya that we are the ones who have let the president down and that we are not doing much development in our counties I think that is misinformed I don't think whoever said so has visited many of our counties nimamenereirie miario ya mubunge Moses Kuria uria marauga no muhaka ahe mutongoria wa bururi gitio ndageciria ati aritindaga kiuga maundu uria arenda acoke oke uria ndumeke atia mamuhere uhoro uyu nimanyititwo mbaru ni aria mari atongoria a tene na ungumanio ucio nituwi muno aria mararia muno na nituramona aria maramuruma mena kanyamu haha na haria marite mangirumiriro riu githagathago kiu nikirigiriirwo guthira thutha wa Moses Kuria na atongoria aya kurekanira ngiribotera Inoro TV njitagwo mwitiriri wa Wangari